Amarĩtwa makwa njĩtagwo Ngaruiya Junior. Ngaruiya nĩ mũini na to mũini, Ngaruiya nĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo kũrĩa Subukia, kũrĩa ndĩretha gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Subukia 2027. Na kũrĩa ndĩrauga Subukia sio Karau, Subukia tuko sawa. Si Subukia tuko sawa, na Subukia niĩ nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩatũrathimĩire gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Subukia. Ndĩ haha nĩ tondũ wa rũmena na mĩario ya thũ citũ nyingĩ mũno iria cirokĩrĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki. Njuge atĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki is our deputy president thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ mwana witũ wa kĩrĩma, na mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki nĩ njamba ya wĩra, na nĩagĩte na thũ nyingĩ mũno iria cingĩenda ehere thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ, iria ciramũhũra na cigekĩra ndeto citarĩ ho kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo Professor Kithure Kindiki nĩ mahĩtanĩtie na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. William Ruto aingĩ ao mamwĩciragia ta mũmbara. Mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ti mũmbara. William Ruto si mtu wa vita. William Ruto si mtu ambaye wakati Kindiki aliwekwa hapo mugeciria ati sasa William Ruto atiru nyambiriria ati kuhura uyu. That is not William. Mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki na mundu gwitwo William Ruto mararuta wira hamwe, me hamwe na mundu gwitwo Kindiki yeye mwenyewe koro ni ahihinyitwo angiraranirira angirauga nie ndire na thayo batire clip moja ndirona mukigwatia nayo nĩ kuga mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki rĩrĩa augire nĩwe mwethi wa thirikari ĩno na ndangĩenda thirikari ĩcoke aume athiĩ nja. That's the truth. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩenda thirikari ũcoke aume ũthiĩ na kũu ũkorũre na kũu ũguo atĩ nĩgetha wonekanage atĩ wĩ sawa na thĩinĩ waku ndũrĩ sawa. Professor Kithure Kindiki ako sawa, na Professor Kithure Kindiki wako pamoja na William Samoei Ruto, na Professor Kithure Kindiki hakuna mahali ametolewa. Hakuna mahali Professor Kithure Kindiki ameambiwa kanyanga nje. Hakuna mahali ameambiwa kanyanga nje. Professor Kithure Kindiki ni mfanyakazi wa serikali ya Jamhuri ya Kenya na ako chini ya William Samoei Ruto na wanafanya kazi na William Samoei Ruto. So hawa watu wa opposition mnaleta hii propaganda ati mũndũ gwĩtwo Professor Kindiki na matiganĩte na William Ruto. Hakuna mahali wameachana. Professor Kithure Kindiki ako kwa ofisi na anafanya kazi kwa ofisi, na Professor Kithure Kindiki wĩra ũrĩa araruta nĩ mwega mũno. Wĩra nginya ũrakenia mũnene wa bũrũri, na nĩroria mũthamaki wa bũrũri akiuga atĩ wĩra ũrĩa mũthuri ũyũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki anafanya kazi kama professor, sio kama ule jamaa mwingine, anafanya kazi kama professor. So hawa wanaleta propaganda si ati Professor Kithure Kindiki nĩ aingatĩtwo. Ndoka rĩu gũkwĩra ta mwaria wa thirikari ati Professor Kithure Kindiki thĩinĩ. Ndoka gũkwarĩria to mwe wĩ thĩinĩ biũ. Professor Kithure Kindiki ako ndani kabisa, na Professor Kithure Kindiki ni fire. Professor Kithure Kindiki akiuga ni noma, ni noma kabisa. So wacheni propaganda mingi ati mũndũ gwĩtwo Professor Kithure Kindiki nĩ mũingate. Ti mũingate, anakwĩrwo gũta Ngaruiya ti mũingate. Hii propaganda mko nayo, hakuna kitu kama hiyo. Ako sawa, Kindiki wetu ako sawa na anafanya kazi pamoja na William Samoei Ruto. Yes, mheshimiwa, hakiri na ndeto irathiĩ na mbere cia mũndũ gwĩtwo Aden Duale ũrĩa gwagĩtuĩkire nĩ agĩkorwo akĩruma Gĩkũyũ hiti, na thutha ũcio nĩ tũkĩonete ahunjia aingĩ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kũmũkũmithia atongoria. We ta mũtongoria wa Subukia, mũini kana ũmwe wa arĩa makĩroragwo mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, we woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ no njuge mũndũ gwĩtwo Mũgĩkũyũ nĩ twakinyire handũ horu mũno ithuĩ ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ kwĩyanĩka, na nĩ twakinyire handũ horu ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ gũkorwo tũtirĩ thiri citũ, nguo citũ cia thĩinĩ twanĩkaga nja. Ithuĩ ta rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ
gwakinyire ati maundu maitu mothe gutire maundu matoyo ngina kabira ici ingĩ nĩ ihotete gũtũmenya na kũmenya atĩ Gĩkũyũ gitũ ũrĩa tũhana. Mũndũ ũgwĩtwo Ndwale akĩaria atĩ Gĩkũyũ gitũ na agĩtwĩta Fisi. Na njĩra ĩngĩ hegũkinya nĩ rũrĩrĩ nguga mũndũ ũgwĩtwo Ndwale maybe agĩtũhũra nĩaramenya nĩ atĩa arauga na nĩaramenya nĩ atĩa areka, tondũ Gĩkũyũ ithuĩ twehũrire ithuĩ ene, twĩhũrĩte ithuĩ ene, twĩyanĩkĩte ithuĩ ene, tũhũranaga ithuĩ ene, tũhinyanaga ithuĩ ene, mbara citũ ithuĩ ta Gĩkũyũ tũrarũa sisi wenyewe, tũrarĩana ithuĩ ene Gĩkũyũ gitũ. Na no njũrie kĩũria ndĩmũrie andũ aitũ a rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, gwakinyire ha Gĩkũyũ gitũ atĩ mũndũ aiga biacara ahũragwo nĩ Mũgĩkũyũ mwenzake? Gwakinyire ha rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ mũndũ eka kaũndũ Gĩkũyũ-inĩ gitũ wahana tũratherema hanini ũhũragwo nĩ Gĩkũyũ mwenzako? Gwakinyire ha biacara ya Mũgĩkũyũ, biacara ya Mũgĩkũyũ ndĩhũragwo nĩ Mũgĩthii, ndĩhũragwo nĩ Mũcumarĩ, ihũragwo nĩ Mũgĩkũyũ, tũrĩanaga sisi wenyewe. So wakati Ndwale anasema ati sisi ni mafisi, mwena ũyũ ũngĩ Gĩkũyũ na tũngĩaria matũcoke mwena ũyũ ũngĩ. It is the truth, it is the truth. Tunakulana sisi wenyewe, tũrĩanaga ithuĩ ene sisi wa Kikuyu. So ndoka he rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ ti atĩ nĩ maheni Ndwale arauga, hapana. Hatirĩ maheni, hatirĩ maheni Ndwale arauga tũrĩanaga ithuĩ ene, na nĩma tũrĩanaga ithuĩ ene ta Gĩkũyũ, tunakulana sisi wenyewe. Tondũ rĩngĩ mũrie gĩtĩ gĩa Karaũrĩ, mũrie Karaũrĩ nĩ harĩ Mũjaruo ũrathuragwo, nĩ harĩ Mũgĩthii ũrathuragwo, ithuĩ ti Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ tũrarũaga Gĩkũyũ na Gĩkũyũ kũrĩa Karau, tulikuwa tunapigana sisi wenyewe. Okorwo nĩ goons mwena ũyũ wa Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ, mwena wa Gĩkũyũ gĩkĩ gitũ, nĩ ithuĩ tũrethanagĩra goons. Ingĩmũria anake arĩa marakuire rĩrĩ, na pole kũrĩ bamĩrĩ ĩyo rĩ ya mĩciĩ ĩyo yerĩ ya anake aitũ marakuire kũu a Gĩkũyũ aitũ rĩ, anake acio matanakĩhũrwo nĩ Jaruo, anake acio matanakĩhũrwo nĩ Baruya, anake acio marahũrirwo nĩ a Gĩkũyũ aitũ, goons cirarĩ cia Gĩkũyũ gitũ. Gĩkũyũ gitũ nĩ ithuĩ tũrarũa. Sisi wa Kikuyu tumekuwa kama timu mafisi, nĩguo njiguo ĩtagwo timu mafisi, nĩguo njiguo ĩgĩtwo. Tũrarũa ithuĩ ene, tũroragana ithuĩ ene, tũkinyĩte kũmenana ithuĩ ene. So mũgĩtwo Fisi nĩ kuuga Gĩkũyũ nĩ mũmenyekanĩte Gĩkũyũ ũrĩa mũhana. Wathi kwĩ Maathai wa mũri ũhoro wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ wanajua, wathi kũrĩ Kalenjin mũndũ ũgwĩtwo William Ruto wanajua Kikuyu venye muko. Sisi wa Kikuyu nĩ ithuĩ tũrũaga ithuĩ ene. So ingĩkira njuge atĩ Ndwale nĩaratwĩtire Fisi, actually tũngĩthuthuria wakora kũrĩa na kũrĩa tũrĩanaga ithuĩ ene nĩ ũgwĩkora nĩma sisi ni mafisi. Kate handũ Ndwale ahĩtĩtie mũno, ona tondũ mũramũkĩrĩra haha mũtindire mũkĩmũhũra. Tũrĩanaga ithuĩ ene werĩ, ona ndwĩthuthuria ũrore biacara yaku no wamĩrĩire nĩ Mũgĩthii, ti Mũgĩkũyũ wamĩrĩire. Rĩrĩa we wĩrĩga kũnegena rĩ, nĩ wanegena nĩ tondũ ithuĩ ndwanegena tondũ wa Mũgĩkũyũ mwenzako. Sisi wa Kikuyu tũrarĩana ithuĩ ene, ona ũngĩrora ciaca-inĩ ici citũ cia Mount Kenya, Gĩkũyũ gitũ nĩkĩaregire gũcoka Thingira, thiri citũ ciothe tũracianĩka ngari igũrũ, tũhambĩte ngari igũrũ nĩkuo tũrarĩrĩria maũndũ maitũ, tũhambĩte ngari igũrũ nĩkuo tũtindaga tũkĩanĩrĩra ũrĩa Gĩkũyũ tũhana. Nĩtwaregire gũcoka Thingira, twaragĩria maũndũ maitũ Thingira. Maithe maitũ maragĩria Thingira, makaraga Thingira magacira. Rĩu ũmũthĩ wakorwo wĩna kaũndũ hambaga ngari-inĩ, nĩgetha ũkambĩrĩria kuga ciathire ciaikũrũkire, ciambatire ciathire mwena kũrĩa ngari igũrũ, gwakinyire ha Gĩkũyũ tũciragĩre ngari igũrũ, gwakinyire ha rũrĩrĩ rwitũ twaragĩrie na kũu ndũrĩrĩ ingĩ cikĩiguaga, gwakinyire ha Gĩkũyũ tũhũrana ithuĩ ene. Ta rĩu tũrĩ arathime na mũndũ ũgwĩtwo majority leader, mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa. Kimani Ichung'wa harĩa Ngai amũrutĩte level ĩrĩa Ngai amũrutĩte akamwambatia akamũkinyia nginya kĩwango ya gũkorwo nĩwe majority leader. Tũmũhũraga nĩgetha aikũrũke. He mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, ũkoraga rĩrĩa ena gũkũ thĩ nĩguo andũ marakena, handũ ha mũkene rĩrĩa Ndĩndĩ Nyoro arambatĩra harĩ igũrũ. Wakinya wakora mũndũ ũgwĩtwo okorwo nĩ ta mũtongoria ũrĩa ũngĩ wa kĩama kĩa DCP, tiga rĩu nĩ kũnegena gwake na mbara nyingĩ rĩ, level ĩyo mũndũ ũcio ambatĩte rĩ, well and good. Ta rũrĩrĩ-inĩ tũtingĩnegena na tũtingiuga atĩ ndambatĩte tondũ nĩ Mũgĩkũyũ witũ, nĩambatĩte level njega ya kũrĩa igũrũ.
oguo mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua batite kuri iguru ri no guo Kimani wa Icung'wa nake batite hari iguru no guo mundu gwitwo andu aitu a Mount Kenya makinyite hari iguru no mundu gwitwo Kithure Kindiki nake batite gakinya hari iguru tubatie gukungwira njamba citu iria ciothe irambata tubatie gukungwira andu itu aria othe me hari iguru no ruriri rwitu tukinyite handu ha kuhurana. So when mundu gwitwo Adan Duale anasema sisi ni mafisi, it is the truth. It is the truth. Tunakulana sisi wenyewe, tunapigana sisi wenyewe, biashara zetu tunapigana sisi wenyewe. Mundu uria ugia China wakora ngaru ya nya China wakora he muinyo ra muhura aragiru ya ngaru ya guikuruka aragiru ya ngaru ya guthina guku thi. Huyo mtu sasa anapiga ngaru ya teremke. Kwa nini asiseme? Kwa nini niseme huyo mtu ni fisi? Mwingine pande nyingine wakora biashara na waiga haha mwire tule wandika wa wira Mugikuyu aracari uria wira ucio egutigira ati wira ucio wa mwandika waku ni wathira wake ni wambata. Kwa nini isisemekane ya kwamba yeye ni timafisi? So kwangu nie ndirona ati ta turi arume, ona nyo ndirona ni murambirie gukungwira kwitaga timafisi. Hata nyinyi wenyewe mnajiita hivyo, mnajiita mafisi, mwekete rugina tunya mutoma mafisi nyinyi wenyewe ni kule ni murakena na muremenya uria muhana. So Wakikuyu tige gutire mukinege na mukiuga ati ni murarumirwo. Mundu ucio ni kumenya menyeture gikuyu muhana, ni kumenya Gikuyu uria mutarie, na kumenya Gikuyu ni muri gathina. Nyinyi Wakikuyu muko na shida, ni tucoke ithingira, ni tutige kuruta nguo citu na gukunja twaragiririe na gukunja, ni tutige ikweyanikaga, ni tutige ibara kurwa bara king'ang'a giothe Mount Kenya ni ithuĩ turarwa sisi wenyewe Wakikuyu. Itikira itunyitane mundu mwambata na no gujira mundu gwitwo murata ucio wari murata wakwa andingikiuga no tho yakwa mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua. Cokaniriria ruriri rwitu, tiga kureka ruriri rwitu kuruhura, tiga kureka kwambika bara nene na Gikuyu itu. Like kiugo kiria uraugira mundu gwitwo Kindiki atige kuhurwo. That's a good one. That's a good one. Kindiki atige kuhurwo. That's a good one. Gikuyu gitu korwo acoka hukumera atiri Gikuyu gitu tiga ibara ni tucokane ne tuigire thingire tucire twarie ta kindu kimwe andu itu tucire twarie undu umwe. Well and good. Ogono majority leader mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa level ria ri we are support mundu gwitwo majority leader Mheshimiwa Kimani Icung'wa. Tunyitirire njamba iyo igwitwo Kimani wa Icung'wa. Mundu ucio wira arutite kundu gwitwo kuria gwake Gikuyu wathi ku cocoro ciothe cina rami, waingira kundu guothe wira wa mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa nyoronekana ni wira muthaka na ni wira mwega. Tu support huyo jamaa, ni jamaa wetu. Tu support ya bunge itu, tu support rurere rwitu, tunyitane tucoke thingira gwitano andu itu tucoke thingira tume ngari iguru, tutige gucirira ngari iguru, tutige gucirira naku. Nikio nduriri tumenyete, nikio nduriri cionete uria tuhana, na nikio nduriri ciratuhura ithuĩ ta Gikuyu. Gikuyu gitu ni twambe tutige kwimena ithuĩ ene, ni tutige kwihura ithuĩ ene, ni tutige ikuriana ithuĩ ene. Okorwo ndira support kiama kia UDA tiga gutinda ukihura, wacha mimi kai UDA aikora support kiama kia DCP ndigana nawe riu. Support kiama giaku kia DCP, okora support mundu gwitwo kiama kia Wiper. Hata wewe hakuna haja ya kupigwa support Wiper because hakuna kiongozi wetu anasimama. Utire mutongoria witu wa rwiro wa Gikuyu urarugama giti kia president, hakuna hata moja anasimama kiti ya rais, hakuna hata moja anasimama kiti ya rais. Mundu urarugama ni mundu witagwo William Ruto ni Mukalenjin, uria urarugama ni mundu gwitwo Matiang'i, uria urarugama ni mundu gwitwo Kalonzo ni Muikamba. Hao watu wanasimama si kabila zetu, so hakuna mahali ati sisi ndugu mwira atia gutiri hindi ati ithuĩ tungituika tuhuranage, tungituika tuitanage thakame, na riria twari na candidate aitu a Gikuyu tutitanire thakame, twakinya guitana thakame niki na gutire candidate ono mwe witu urarugama giti kia president. So andu itu a rwiro wa Gikuyu ndamuthaitha, wacheni vita, wacheni machungu, tigai guturwo ni tondu wa Duale kumwita fisi, tigai guturwo. Turareana ithuĩ ene, tunakulana sisi wenyewe, mabiashara tunakulana sisi wenyewe. Wacha hiyo makasiriko, ni tucoke ithingira tucire ta kindu kimwe na twarie
ta rũrĩrĩ rumwe na twarie twĩ hamwe. Wona twanyitana twatonya thingira gũtirĩ hĩndĩ ndũrĩrĩ cigatwĩta fisi, gũtirĩ hĩndĩ Baruya cigatũruma, gũtirĩ hĩndĩ Maathai igatũruma, gũtirĩ hĩndĩ Ikamba rĩgatũruma, gũtirĩ hĩndĩ tũkarumwo nĩ andũ megwĩtwo hao akina Ndwale. Lakini ni sisi tumejiweka hapo, ni sisi tumejiweka hapo. So nyinyi kubali ya kwamba tunakulana sisi wenyewe. So tukiitwa tu mafisi, kubaleni, kubali, tuko hapo kwa fisi. Mheshimiwa, tukirikiria harĩ andũ a media makorirwo makĩhũrwo kũrĩa Karau na tũgĩkĩona rĩngĩ ambunge amwe makĩrĩ ngari-inĩ iria nĩcio ciakorirwo cikĩhũrana kũrĩa Karau. Kũrĩa nĩ ambunge nawe ũrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge, woni waku nĩ ũrĩkũ? No njĩre kuga atĩ wa mbere nĩ pole sana kũrĩ andũ aitũ a media arĩa mahũrirwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karau. Nĩ ngũkũmithia gĩko kĩu na njĩra nene mũno, tondũ andũ aitũ a mohoro mathiaga handũ nĩgetha mahote gũtũkinyĩria na kũmemerekia ndeto ĩrĩa ĩkuo na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere. So kũhũrwo kwao ndirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ingĩ support kũhũrwo kwa andũ aitũ, na ndirĩ hĩndĩ ingĩ support andũ aitũ gũtigĩrĩra atĩ kwĩna mbara, na nĩkĩo kĩratũma ngũmithie ndeto ĩyo, njuge hapana, ndingĩtĩkĩra ona hanini Gĩkũyũ gitũ na andũ aitũ gũtuĩka atĩ andũ a media no mahũrwo nĩ tondũ wa ũmemerekia wao. Me hau maheane ndeto either me mwena wa opposition kana me mwena wa thirikari, nĩ right yao. Nao nĩ kũrĩ mawatho makoragwo kuo marĩa nao mabatiĩ kũrũmĩrĩra, atĩ he ndeto matangĩmemerekia cia gũtũma andũ marũe, cia gũtũma andũ mokanĩrĩre na cia gũtũma andũ maitane thakame. Andũ arĩa mekire ũguo na andũ arĩa mahũrire andũ aitũ a media, even ona mũndũ wakwa wa kamera mũkũririkana ngiuga atĩ kamera yake hamwe na thimũ yake nĩ ciaiywo na nĩ hijackirwo na gĩthiĩ gĩteo kũndũ gũgwĩtwo Laikipia, na gĩcoka kĩonekana mũthenya ũyũ ũngĩ. Rĩu ũthuthuria ũrĩa DCI mahotire kũmwetha na makĩhota kũmuona kũrĩa arĩ. No Gĩkũyũ gitũ mbara ĩrĩa ĩkuo itũ no ĩmwe yatũmire andũ a media mahũrwo. Mbara ĩrĩa yarĩ kũu ya goons no yatũmire andũ acio a media gũtuĩke atĩ harĩa maramemerekeria no mahũrwo nĩ goons, na goons iria mahũra ti Baruya, goons iria mahũra ti Gĩthii, goons iria mahũra nĩ Gĩkũyũ. So niĩ no ngũmithie ũguo njuge atĩ arĩa me mwena wa thirikari no nyende thayũ, arĩa me mwena wa opposition ona inyuĩ no twende thayũ. Mũndũ nyeke siasa kũrĩa arekĩra, ũyũ ũngĩ ekĩre siasa kũrĩa arekĩra, no tigũtuĩka nĩ mbara, tigũtuĩka nĩ tũhũrane, tigũtuĩka nĩ tũkanĩrĩre, tigũtuĩka nĩ tũrũe. So watu wetu wa media pole sana, na arĩa mekire ũguo no ngũmithie ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, na hoe rũhonge rwa ũthuthuria rwĩtĩkĩre kũnyitanĩra na andũ aitũ a media, kũnyitanĩra na andũ aitũ a content aitũ a Mount Kenya, meke ũthuthuria wa thimũ ciao, wa kamera ciao, na ũrĩa ũkuonekana nĩwe mũbangi, na ũrĩa ũkuonekana nĩwe warĩ ũmwe wa gũbangĩra andũ acio, nĩ ngũhoya oerwo ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho, tondũ watho wa bũrũri wa Kenya gũtirĩ mũndũ mũnene kwĩ watho wa bũrũri ũyũ. So ũthuthuria nĩ wĩkwo na ihenya rĩothe gũkũhotekeka, andũ acio marehete goons moerwo ikinya rĩa naihenya rĩa kĩwatho. No tũtige kũhakana rĩmwe ndoro, kuga nĩ ng'ania ũthuthuria ũtekĩtwo, tiga kũigĩra mũndũ nĩwe mwene goons, tiga kũigĩra mũndũ nĩwe warĩ na goons, tiga kũigĩra mũmbunge nĩwe warĩ na goons, angĩkorwo ndũrĩ na ũma mũiganu atĩ nĩwe warĩ na goons icio. Reke rũhonge rwa ũthuthuria rwĩke ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire, na ũrĩa ũkũnyitĩkana na ihĩtia rĩa gũkorwo Karau nĩ ũmwe warĩ mũbangi wa goons, oerwo ikinya rĩa kĩwatho o ũrĩa kwagĩrĩire na ihenya o ũrĩa wothe ũngĩhotekeka. Yes. Otuthiĩte agocwo Ngai, otuthiĩte. Number two kũrĩa gwitũ Ndũbukia kana gũkũ gwitũ Ndũbukia kana itũra rĩrĩ ritũ rĩa Ndũbukia,
kuringana na uria karo kurathire na kuringana na uria karo kuraruirwo na kuringana na uria kuragire njukirira ya guns thiini wa Thubukia thiini wa Karau ni ngwenda gukumithia giko giki kirenda kwambiriria Thubukia ya gukorwo ate mathiko-ini twathi mathiko-ini twathi kumaniriria twathi kwikira na hinya twathi kumeria family yetu tigitwe na baba wao kana mamu wao kana mwana wao giko gikirambirie Thubukia gya gukorwo ate ni twanjia kuganiriria thiini wa Thubukia na ni twanjia atongoria twatonya mathiko-ini wakorwo kwi mundu bangite ate atumia kana anake muganiriria aria angi mathiko-ini ona Kenyans giko kiu ti kiega aiko muteti wina bata na kuganiriria banga mucemanio na kuria barabara tuganirie na kubara na kuu no twirane one term na no twirane two term but mathiko-ini riria mundu akwirirwo ni thoni nene muno ni thoni nene muno muteti gubanga goons ciuke ciugiririe uria ungi mathiko-ini na no ngwenda gukumithia kuri mubunge wa Thubukia mundu wa Nyahururu waumire Nyahururu uyu ka Thubukia ukiaria na andu a Thubukia na magikuhe giti ulitoka Nyahururu ukakuja Thubukia na watu wa Thubukia wakakubali na wakakupatia kiti na andu a Thubukia mubunge wa Thubukia ni makuhete tamu igiri Thubukia tamu ya mbere wathakire wega tugikuigwa na ukiona giti tamu ya keri riria andu marugaga kuma kiama-ini kia Jubilee ndagika-ini ya mwisho ukiruga ugiuka UDA na watu maikena na maikuhura ruhi na tondu hatiari na candidate muritu ri Ngai agiteithio kioya giti tamu ya keri riu urahoya giti tamu ya gatatu mundu gwitwo mundu wa Nyahururu utire hindi ru tungitikira ume Nyahururu uke Thubukia waje gubanga goons Thubukia itu waje kubangira atongoria mararugama Thubukia goons sisi tunakujua tunajua tabia yako tunajua the way unaweza fanya na tunajua kile utangika so ngona gukwira mundu gutoka shofe na ndiragwitigira actually na mimi sikuogopi sikuogopi hata kidogo mimi sikuogopi hata juzi uliniambia leo digetie kuhuru eti gora jerire well and good no nawe nĩ ũkũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ hinya thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gũkĩra watho wa bũrũri ũyũ so hata hivyo unapanga goons gũkorwo atĩ ũrenda kugĩrĩria andũ atongoria maroka ngaru yoka mathiko-ini ũgabanga goons cioka kugĩrĩria Ngaruya mũndũ gwĩtwo Hussein yoka ũgabanga goons cioka kugĩrĩria mũndũ gwĩtwo Hussein mũndũ gwĩtwo Kanyoro oka ũgabanga goons cioka kugĩrĩria Kanyoro ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka mũmbunge kama wewe umetoka kwa serikali kama wewe unataka kukaa nje ya serikali wewe kaa nje agikore siria goons ni sisi kutumocoke giti-ini kia mũmbunge wa Thubukia sisi tuko hapo gangari na sisi tuko macho na 2027 hii utaionea view sasa hii kiti ya mbunge utaionea view sasa so ni kuambia Gashofe aba wekire andu thitima 60% ti andu agwitwo Thubukia matiri thitima gwitwo Thubukia rutaramie mwetiga kau kanini urekeria kau stage kuthigina haria roi-ini haria mwisho rutaramie kimwe riria Kimani wa Icũng'wa ena rami nyingĩ muno riria mundu gwitwo Mashua ekiririe andu akwa Kerami riria mundu gwitwo wa Macukuru ekiririe andu akwa Kerami riria mundu gwitwo Kawanjiku gwake andu maracaina na rami but wewe ni gutira ukibanga na goons na gubanga uria andu mekugiririo amba twikirira rami Thubukia amba twikire thitima Thubukia gwitũ nĩ kukumaga kahua karia kega gwitũ nĩ kukumaga nyanya iria njega gwitũ nĩ kukumaga kindu gigwitwo ngina miciri nyanya ya Thubukia ndio yari the best lakini wakati uliingia maundu macio mothe magithira ila kwari na mũmbunge wetagwo Gaicũhie alifanya kazi mzuri sana ari na wira muthaka muno mundu gutoka Gaicũhie but wakati wewe Gashofe ulikuja ukaharibu Thubukia yetu and that why tumeshikana sisi kama watu ambao tunasimama Thubukia tunakuambia lazima urudi Nyahururu Thubukia itu ige na thayo so mambo ya goons kubangira andu goons mathiko-ini mundu gwitwo Gashofe hiyo tumekata kabisa na eno ndiragukinyithia ri hii tunapambana na wewe tunapelekana na wewe na hakuna kunyamaza ihinda rĩa gukira ni thiru Gashofe tunapelekana na wewe kabisa mpaka hii mambo ya goons umalize Thubukia tutingĩtĩkĩra
kuona ikuo Thubukia uria kuronekanire karau anake eri marakua ni tondu wa goons, anake eri marakua ni tondu wa gukanirira. Hata wewe hii mambo ya goons lazima uachane naye, fanya siasa kama wala wengine, hoya kura. Magira kuigua andu a Thubukia ri well and good, no tondu ni makuregete ri itikira kahora miaka iyo 10 turakuheire Thubukia, miaka iyo tukuhete 10 tamu icio cieri tukuhete thini wa Thubukia, kubali na urudi kwenu Nyahururu. Wachia watu wa Subukia wachague mtu wa kwao, mtu amezaliwa kwao, mtu amesomea kwao, mtu ni wao, aliaga kwao, anyuaga kwao, nowe kina gukoma ndukomaga Thubukia. Kuria nyonia mukao umwe mundu gwitwa Gacobe uriaga Thubukia kana kanywa cai umwe tu, mukao umwe unyuaga cai Thubukia, hakuna hata moja. Nyonia kibanda kimwe uthia kuria gatheri, hakuna hata moja. Wewe woka Thubukia waikaikara alafu unatoka Subukia unaenda Nyahururu, wathi Nyahururu kunu kuriaga na kunu kuikaraga. Sasa wewe rudi kwenu, wacha kupangia watu wa Subukia goons, reke ithuĩ twĩtindĩke na maũndũ ma gwitũ na maendeleo ma gwitũ, twĩtie maendeleo ma gwitũ. Na because William Ruto ako tayari kusaidia Subukia, ako tayari kupangana na watu wa Subukia, wacha William Ruto akuja apangane na watu wa Subukia, andũ a Subukia tuone maendeleo. O to ũguo mũndũ gwĩtwo Susan Kĩhika ena thibitarĩ harĩa Thubukia town, mũndũ gwĩtwo Susan Kĩhika ena thoko through William Ruto harĩa Subukia. So wachana na sisi, wachana sisi watu wa Subukia, wachana sisi watu wa Subukia. Hapana, onyesha watu wetu mambo ya goons. Hii mambo ya goons o tole muru comment araugire mambo ma goons, even Subukia muru comment kuja Subukia, hii mambo lima, hii mambo ya goons lima, hii mambo ya kupangiwa goons na huyu mbunge yetu ya Subukia. So mimi kama kijana wa Subukia na takadidate mwa 2027 ili wakitu kia mbunge wa Thubukia, hatutakubali mambo ya goons katika Subukia. So hiyo mambo ya goons, wewe Gacobe rudisha kwenu Nyahururu, wa mirigo yaku wiyohore oku ukomaga oku uriaga Nyahururu, weka huko oku wigete biashara ciaku cia maguta, kuwigete biashara ciaku cia mikawa, wenda huko. Sisi watu wa Subukia reke twikare Thubukia na thayo, na Thubukia itu turenda thayo, Thubukia itu turenda urumwe, Thubukia itu turenda kunyitana na twethe mundu ukota gututeithia. Okorwo ni nie well and good, okorwo ni acio angi well and good, lakini we Subukia yako imeumana. Twatigia kio njega Nigona kumucokeria ngatho mafans makwa na andũ arĩa mũnyendete, Ngai amũrathime na arĩa mũkenagio nĩ niĩ, Ngai aramũrathima. Kwanja kuonyesha kũrĩa mũnyendete, kwanja andũ aitũ a Kĩrĩma no ndĩmũcokerie ngatho nĩ wendo wanyu mwega, wendo ũrĩa mũnyendete mũnenema mũkenaga nĩ niĩ o ũguo tu, yani nginya mũkenaga ngĩaria. Ndagũcokeria ngatho mũno, ona arĩa mũnumaga nawapenda sana by the way. Kwanja inyuĩ mũnumaga mũtũmaga ngoro yaku ĩgĩe na hinya na ĩgĩe courage njitũ mũno. So ndamũcokeria ngatho mũno macabiki makwa, Ngai amũrathime nĩ kũnyenda kwanyu, hoyagĩrai, ndamũhoya tũmũreke ndũre muoyo nĩgetha ndĩonagĩre wega na ũtugi wa Jehova. Ndamũthaitha rekei ndũre muoyo ndĩonagĩre ũrĩa Ngai maitho make mekaga. So nawapenda sana na ndĩmwendete mũno na nakũu bara ũguo tũthiĩ wakorwo ikenererwo, wakora andũ wĩtaruia witũ mwana witũ, lakini huku kwa social media wakora kũrĩa angĩ maragĩtana Kĩnũgũ angĩ magakĩnjĩta Bici. Well and good, but nawapenda sana na ndacokia ngatho nĩ ũrĩa mũnyendete mũno. Ngai amũrathime, Ngai amũtũrie na Ngai amwĩke wega. No gũthiĩ na mbere kũmũinĩra, nditigĩte kũina ona ndaingĩra siasa, bado niko na wimbo inakuja, rwimbo rweru rũroka rwega mũno rwetererei. Thank you Garuya Junior, kijana kutoka Subukia. Asanteni sana. Thubukia.